Guthuka gwa barabara ici iria ituikaniirie migunda-ini ya mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo kurarakite arimi aya a mucere aria mathiite na mbere na gutara hathara. Kuringana na arimi aya ni ati o kimera mararihira ciringi 5,000 kuri ruhonge rwa urimi wa mai rwa National Irrigation Authority ireta motungata migunda-ini indi motungata macio matimamukagira. Turarimira mbeca citu twarima ikorira mabarabara-ini tondu mucere witu nduri na kumirikia kwega. Riu mbeca citu ciuragira kuria umiria mucere ucio twakorwo ithuĩ gutire kindu twinakio ona kimwe. Arimi aya maugite hau kabere mbeca ici irarihagirwo imwe kwa imwe kuri ruhonge ruru mwena wa Mwea na igathondeka kuria gwathuka, no kuma riria ciathamirio mutambo-ini wa eCitizen maundu magithuka makiria na motungata magitharara. Mbeca icio turihaga itituteithagia tondu barabara iria tukoragwo twinacio ikoragwo ihana matomboya ni undu mbeca citu iria handu irutaira ura guturutira barabara cia gututhondekera matarasa nigetha micere turarima ihote kumirikia mwega mugunda kinyagia store igakorwo itingioneka. Kumana na guthuka gwa barabara ici arimi mararihira ciringi 400 kumiria ikunia rimwe ria mucere, undu uria marauga ni hathara kuona gutire kindu maratigirio. Mbeca iria irathukumirwo kimera giki ni bilioni irathire na mbeca icio iratigire guku korona thina wa barabara. Arimi aya hamwe noguo mehitite kwaga kuriha mbeca ici nginyagia riria barabara irithondekwo na njira iria yagiriire. Turibaga na eCitizen aikorwo itiguturutira wira tondu ni irorire ira turibite angorwo itiguturutira kuma mwaka muku arimi matikariba mbia icio tukathi gotini turugamie nginya mbeca icio citu njuru twambe twiro kuria ithiite. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna.